Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Muigai wa Njoroge nĩ akoretwo akĩingĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mĩario erĩga kwaria hĩndĩ ya igongona rĩa Njeri wa Muigai, na rĩu mũteti wĩ ngumo nene gũkũ nenda-inĩ ũgwĩtwo Karen Nyamũ nĩ arĩkia kũingĩrĩra ndeto ici ciragĩtereba gũkũ social media cikĩgiĩ Muigai wa Njoroge, Njeri wa Muigai na nginyagia mũtumia wa Muigai wa Njoroge wa kerĩ ũgwĩtwo Njeri. Muigai akoretwo akĩrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa ndeto cigana ũna makĩria ciagĩkorirwo ikĩhanĩka mũthenya wa igongona rĩu rĩa Njeri rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩhanĩka over the weekend, na ũndũ ũmwe Muigai wa Njoroge akoretwo akĩorotwo naguo nĩ ũndũ wa kwaga kũgathĩrĩria igongona rĩu rĩa Njeri through his social media pages. Kũrĩ na arĩa marakorwo makĩmũmũrĩka makĩmwĩra atĩ nĩ agĩragĩrĩire gũteithĩrĩria Njeri kũ market that event, na arakorwo rĩngĩ akĩorotwo nĩ ũndũ wa ciringi ngiri 152 aragĩkorirwo akĩruta hĩndĩ wa igongona rĩu. Arĩa marakĩmuorota makiuga atĩ nĩ akĩrarutire mbeca nyingaingĩ, kuona nĩ mũndũ ũmĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno na mĩhĩnga mĩambato na mĩikũrũko thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, na koguo Karen Nyamũ nĩ onekana kũingĩrĩra ndeto ici tondũ nĩ igũterebagwo mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩria nĩ ũndũ wa mũhũthĩri ũyũ wa social media kuonekanaga akĩingĩrĩra Muigai na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũ-promote event ĩyo ya Njeri wa Muigai through nenda ciake cia ũkinyanĩria. Karen rĩrĩa akinyĩrwo nĩ that post nĩ agĩkorwo akĩruta na manama yake na akorwo agĩcomment agĩkũmithia arĩa maragĩkorwo makĩorota Muigai wa Njoroge makĩmwĩra atĩ matiagĩrĩire gũkorwo magĩka ũguo. No nĩguo Karen Nyamũ agĩkorwo akĩandĩka na nĩ ngũmũkũti akiuga, this one I would have loved to attend. I'm sure it's not too late. I can still support Njeri. Otherwise wachaneni na familia za watu. Akiuga atĩ mĩciĩ nĩ ndogo. Karen nĩ athiĩ na mbere gũtetera Muigai wa Njoroge kuona nĩ agũkoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mĩario aragĩkoretwo akĩrekereria hĩndĩ ya igongona rĩu rĩa Njeri, na makĩria akĩrĩmwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũ-promote event ĩyo ya Njeri through his social media pages. Na nĩho Karen Nyamũ agĩkorwo akĩingĩrĩra ndeto icio na agĩkorwo akĩruta mũhwa wake wa ndeto akiuga atĩ mĩciĩ nĩ ndogo na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makoragwo magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ, na koguo andũ arĩa maretua nyamenya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩrĩire gũtumia na gũtigana na ndeto ici cikĩgiĩ Muigai na aka ake erĩ. Karen Nyamũ akiuga atĩ mĩciĩ nĩ ndogo na cia mũciĩ ti como na ciagĩrĩirwo igatigĩrwo ene. Ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ, tũtigũcitereba makĩria tũgũcikinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ.